Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ kũgereka kabirũ makinya marĩa matacũkĩtio harĩ kũhũranĩra na gũkinyanĩria ihoto cia ciana iria iciarĩirwo gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Kaunti-inĩ ya Embu mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ nĩ matabanirio kũrĩa ũhoro ũhithũkire atĩ mwaka mũhĩtũku macira matanyihĩire 1,000 ma wagarari wa ihoto cia ciana nĩ mandĩkithirio wabici-inĩ ya ciana. Sana aidha wanapigania watoto ama unakuta hakuna mzazi anataka kukaa na watoto, na hizo ni cases ambazo zimekuwa juu sana. People have actually been misused generally, and also you find there are things like child labor which has actually affected the African child. Instead of supporting them in going to school, you start having early child labor which is cheap. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru igongona rĩrĩ rĩhumbirwo riri nĩ mũcirithania Edna Nyaroti ũrĩa ũthomire ndũmĩrĩri ya mũcirithania mũnene Martha Koome rĩtana rĩa kũgitĩra na gũkinyanĩria mĩtaratara ya kũgitĩra mwana rĩgĩikio. Court Users Committee inahakikisha kwamba ile haki imepatikana, kesi zimeenda kwa haraka kidogo. Are the most affected by this harmful cultural practice, and I would like to emphasize that initiation into adulthood should not be aimed at causing irreversible damage to anybody's body. Nakuo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mutomo kaunti-inĩ ya Kiambu, kambuni igĩrĩ cia waki na wendia wa manyũmba nĩ ciĩranĩire gwaka irathi igĩrĩ ũndũ ũmwe na library arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia mathomo. Most of the developers as they develop, they no longer leave a play for kids to play, and as a result of such things, you find now when they don't have a place whereby they can actually exercise such extracurricular activities, they end up finding themselves in things like drugs abuse and the likes. Tukuma support whatever technical classes kana whatever technical knowledge manenda guthie na ku acquire niguo marehe cukuru-inĩ ĩno. Akiaria hĩndĩ ya mambura maya mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Finsco John Mwaura nĩ oririe thirikari igacĩrithie mũtaratara wa mathomo matarĩ marĩhi thukuru-inĩ cia mũthingi nĩguo gũteithĩrĩria ciana gũkinyanĩria iroto ciao. Tukorie mwana wa kahĩrĩ athiĩte acio nĩ ciana ũguo no mathi gũkũ makĩiyaga na gũkũ ũguo tondũ mwana ũcio nĩ arekereirio na ciana icio cibatiĩ gũkorwo ciĩ thukuru. Mai ma thukuru nĩo maragũthara na nduthi, wathi kinya wodi ya nduthi ti mwana nĩcio ciũrĩte kũu. Thikũ ithatũ hĩtũku mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwiru nĩ oririe magoti matuithanagie macira megemaine na ciana kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.